Na ngakũnyita ũgeni mũno makĩria we wĩ Kenya, kaunti citũ ciothe 47, njĩtĩkĩra ngũgeithie mũno makĩria. Nawe wĩ nja wa itoka cia Kenya na kũraya na Kenya, onawe ngakũgeithia mũno makĩria na ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndakĩoerera mwaro kuma kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ James mena Moch na DJ Giant, twagĩkinyũkia merĩ na kunoro wega, na rĩu twĩ ikereka-inĩ rĩa gũkorwo tũkĩhũmũka, na arĩ wa mwambĩrĩrio no tũrĩtereta maũndũ maingĩ tũkĩamba kĩondo gitũ kĩa kiumia na ũrĩa kiumia gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ haha thĩinĩ wa Kameme TV. Ngakũririkania no ũnyitanĩre na ithuĩ mĩtambo-inĩ itũ tondũ twĩ live kũrĩa mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa mwena wa X onakuo no ũtwandĩkĩre, na kũrĩa mwena wa Instagram nakuo ona 21182 arĩo namba itũ ya SMS, no ũkorwo ũgĩtwarĩria hau nĩguo tũthiĩ na mbere o wega, ona haha thĩinĩ wa WhatsApp nĩgetha tũkorwo tũgĩtereta. Tũrĩ na ndereti njega mũno makĩria irahutia mũndũ wothe thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ikereka rĩa mbere tũkoria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kĩeha gĩa kũrĩrwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo gĩkuũ. Bũrũri witũ wa Kenya kahinda gaka nĩ tũra deal na kĩndũ gĩgwĩtwo ndona gĩgĩtwo kĩndũ gĩgwĩtwo shared sorrow, kana nĩ tũragerera ihinda rĩrĩa tũrona mũno makĩria in the, let's say, last one year, kuma mwaka wa 2024 nĩ tuonete ikuũ nyingĩ, ingĩ ciumanĩte na gũkorwo kũrĩ na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo, kũigua mũndũ nĩ arathwo, kĩngĩ gĩa kairĩtu, gĩkuũ gĩa kairĩtu kararĩ kanini mũno, kararĩ nyũmba karerogera TV na tugakorwo nĩ kararathirwo nĩ stray bullet. Koguo nĩ tũrĩ na kĩeha ta bũrũri na andũ individual, he arĩa mahutĩtio, aciari arĩa maciaranĩirwo na andũ aya. Ona ndarikana very, very well, this year ama last year, kũrarĩ na kwarĩ na mwaki wa Endarasha, kũrĩa ciana ciakorirwo ikĩhĩa, ciana nyingĩ mũno makĩria, na tũkĩona toguo twĩna ta bũrũri twĩna ihinda rĩa gũcakaya mũno makĩria. Na nĩ tũkũrora atĩrĩrĩ, andũ kĩũmbe mahutagio atĩa na ũkũ deal na kĩndũ gĩgwĩtwo grief atĩa kana gũ cope, tondũ mũtũrĩre ndũrĩ formula, na as long as twĩ rungu rwa riũa, niĩ no ningĩ no ngorwo ngiumagara, we mũrata wakwa no akorwo na ndaigua kumagara nĩ gũthiĩ mwathani akũgĩre, no ũkorwo ũgĩkua anytime, death is guaranteed. No tũndiraga na gĩkuũ atĩa? How do we cope na kĩndũ gĩgwĩtwo grief and loss? Na oho mũndũ ona rĩrĩa wekora nĩ ũracakaya mũndũ ũtoĩ, ta rĩu ona thaa ici kahinda gaka thĩinĩ wa the creative industry nĩ tũracakaya mũndũ ũgwĩtwo Mr KK mwenyewe ũrĩa ũrahurũkire, ararĩ mũthekania. Koguo nĩ tũkwĩyũria, rĩrĩa waigua kĩeha kĩa nginya hihi mũndũ ũtoĩ, mũndũ ũtarĩ wacemania nake, ngĩthiĩ comments-inĩ cia andũ nĩ nyonaga andũ makiuga tũkũrĩra na andũ a online nginya gwa kahinda kaigana atĩa. Koguo tũkũnyitanĩra na Dr. Ann Kagũnda, nĩwe ũgũkorwo agĩtũtarĩria maũndũ mau mothe. Nĩ kũrĩ makinya, nĩ kũrĩ steps? Does grieving has a formula? Tucoke ikereka rĩa kerĩ tukorwo tukinyitanĩra na ndagĩtarĩ gynecologist na obstetrician nĩgetha twarie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo CS kana kũgĩa mwana na njĩra ya cesarean section, na nĩ tondũ nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno mataragĩrio hakinya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo cesarean section. Andũ aingĩ managia njĩra ciana na njĩra kana mwana ciana na njĩra ya cesarean section, kana rĩmwe ũgatanya gũthiĩ thibitarĩ ndĩhingũre mwana na njĩra njega ĩrĩa metaga Hebrews birth, no ũgakora nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte nĩ wagerera through CS. Koguo nĩ tũkũrora CS itiganĩte, nĩ kũrĩ na andũ marethurĩra from the word go, niĩ ngenda gũthiĩ through the CS. Nĩ tũkũrora risks iria ciĩho, mogwati, kĩndũ gĩgwĩtwo kũhona kana recovery, na kĩndũ gĩgwĩtwo myths iria cikoragwo ho, na oho nĩgetha ũhote nginya gũkĩhona na hiyo na kũhonia kĩronda thutha ũcio, nĩgetha tũkorwo tũgĩtaũkwo na tũkorwo tũkĩrĩ andũ me ũmenyo-inĩ, tondũ thutha ũyũ nĩ tũrona nĩ tũkoragĩa na CS nyingĩ mũno, kana andũ maragĩa ciana kana atumia, tondũ atumia nĩo makĩgĩaga ciana, tũragĩa ciana na njĩra ya CS. Koguo nĩ wega tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra na ndagĩtarĩ ũrĩa ũgũkorwo agĩtũtarĩria. Dr. Justus Ngatia nĩ mũndũ gwĩtwo obstetrician na gynecologist. Tabarĩra nĩ njega mũno tũkũharĩrĩirie, no mbere ndaya mũndũ ũgwĩtwo Dr. Ann Kagũnda aimirie o kũrĩa akĩrũgũya oka erehe erehe nginya gũkũ, na nĩguo rĩu tũkĩaranĩrie nake atũtarĩrie atĩrĩrĩ, kũu rĩ atiga kĩ na gũtariĩ atĩa. Aranjĩra no heho. Dr. Ann, ũhoro waku kũmageithia haha thĩinĩ wa kamera namba 2, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno mũno mũno, Wang'ethe. Yes, looking very beautiful in orange. Thank you so much. Tuma roho-inĩ wa orange. Tuma hamwe, nĩwona Ngai nĩ anyitithanagia andũ. I'm telling you. Nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũndũ wa gũkinya gũkũ Kameme, ndiĩrĩgĩte. Ah, nĩ ndĩraigua ngenete mũno nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega, hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũhete nĩgetha tũcemanie rĩngĩ. Tuikare wega Nĩguo. nĩgetha tuone ũrĩa Ngai arenda gũtwĩkĩra. Nĩguo. Na ihinda ta rĩrĩ ndageithania mũno mũno mũno, ndageithia andũ othe, na nĩ ndaiga mami ekĩrwo kameme nĩgetha athikĩrĩrie, na andũ othe thĩinĩ wa Kenya, nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe, nĩgetha ngoro citũ ihone, na nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo. Ndĩrenda kuga o rĩngĩ ngĩambĩrĩria, pole. Nĩmagwetha amba ũmahorie. Nĩmanjia gwetha. Nĩguo. Nĩgetha tũkorwo Rĩu nĩgetha tũgĩkĩnyitanĩra. tũkĩnyitanĩre. Horeria. Ngenda kuga atĩ ndĩrenda kuga nĩ pole sana, nĩ tondũ kwĩna maithori thĩinĩ wa bũrũri witũ, na ngauga pole nĩ tondũ wa andũ arĩa maracakaya na itĩna rĩtiganĩte, na ngenda kũmomĩrĩria atĩ kwĩna Ngai na kwĩna riumĩrĩra. Thank you so much. Ke ngũhe kanya ũmahorie, na niĩ ndĩmere, ndĩmaririkanie atĩ Dr. Ann Kagũnda akoragwo e mwandĩki, nĩ lecturer, akoragwo agĩbundithia, na nĩ mũndũ wĩkĩte psychology. Nĩkĩo twĩ nake gĩikaro gĩkĩ, nĩgetha tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo grieving kana kũrĩrwo. Na na mabuku make mothe rĩ, nĩ A Trailblazer Woman in the 21st Century, rĩ haha harĩ atumia arĩa mangĩkĩenda gũkinyũkia makinya matungu matungu thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, mandandũku, na Gender Intelligence. Tũkĩaria tũkĩhakwo makeup, ekũnjĩraga gender, kũnjĩraga gender diversity makes Diversity is a life spice of beautiful. life. Nĩ ta Ĩtũmaga roiko ya mũtũrĩre. Ĩtũmaga mũtũrĩre Tũtikae ũkorwo wĩ mwega. kũhanana, tũrigwo tũgũkinya ha. Oh yes. Thank you Na so nĩ njũĩ na much. mabuku mangĩ maingĩ. Nyandĩkĩte mabuku 8. Eight books. Eight books, na no ndĩrandĩka mangĩ. Thank you. Gũtuĩkaga gĩthomo gĩtithiraga. Gĩtithiraga, mũndũ atũraga athomaga, Akandandũra. eingagĩra, nĩgetha ahote gũkorwo akĩĩmenya na agĩteithia andũ arĩa angĩ. Tũkuĩte macoki ma macokio ma mũtũrĩre. True, true. Na rĩu twĩ handũ haceke mũno ta bũrũri, tondũ o toguo ndauga, for the last kuma 2024, I mean, nĩ tũ experience no gĩkĩ kĩhinda gĩkĩ nĩ tũrona nĩ tũracakaya. There's so many deaths. Nĩ kĩritũ. Aciari magoka online makĩrĩraga. Ndĩronire mũrokĩ tũkũrĩra na atumia 100 online. Ĩtiguo. Ĩgatuĩka very overwhelming. It is. Hihi tũtarĩrie nĩ atĩa gũthia grief nĩ kĩ, kana na loss, na tofauti ya grief na loss nĩ kĩ? Nĩ wega. Nĩ tondũ wa kũnjĩra ũguo, Wang'ethe, ndĩrenda kwamba kuga atĩ kwĩ mwaka wa 2012 nĩ ndahĩtũkĩire haha na mũirĩtu wakwa wa mbere ena mĩaka 20, arĩ university mwaka wa kerĩ. Marorete na gũkũ campus magĩthiĩ kũhunjia ĩno Parklands, na rĩrĩa makinyire kuma Nanyuki, marorete Isiolo, magĩthiĩ kuoya kona ya kũingĩra Isiolo mathiĩ Marsabit harĩa ũguo, nĩgetha ũtige njĩra ya gũthiĩ Meru, ngari ĩrĩa mbathi ĩrĩa marĩ nayo ĩkĩgarũra ũguo, ĩgĩte breki na ĩkĩgwa, na nowe wathire. Oh, Au- oh, she's the one- Gatagatĩ ga ciana 64 maumĩte campus marĩ othe CU, we nowe wathire, arĩa angĩ On the spot? On the spot. Na ngĩrũgama haha na ngĩikara thĩ haha kwaria, ndiraria ũhoro itahĩtũkĩire, na nĩkĩo ndĩronire nĩ wega tũnyitanĩire na inyuĩ na producer tũhote kwarĩria bũrũri witũ nĩgetha mahone, tondũ gaka nĩ gacĩra thiĩte na kwĩragwo ũtakanyuĩrĩire. Ndoĩ kerita. Ndoĩ kerita. Na rĩrĩa ndĩronire andũ nĩ marĩrire mũno, na ndona andũ nĩ magirĩkire mũno, nĩ ndĩraiguire ndanyitwo nĩ kĩeha, tondũ nĩ ndaririkana arĩa maingĩra. Mũtumia ũcio wakorwo nĩ ndeto icio erwo mwana wake ndarĩ ho, ekwĩrĩgagĩrĩra atĩ ũngĩ no athiĩ no ti wake. No kũgĩe na mũndũ ũngĩthiĩ maandamano nĩ gũthũkire, no wake Ngai kũringana na ũrĩa ahoete na ũrĩa anamũdedicate na maũndũ marĩa anera Ngai wake ndangĩhota. Hau nĩho ndarĩ na ngĩkora ihinda ta rĩu na ngĩingĩra gacĩra, na no gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa ndanoka haha tũgatheka tũkeng'aũrĩra ndwanamenya. Ona Ona ndingĩciria. Ndũngĩciria arĩ na mĩaka 20. Nĩ first born? She Yes. was the first Angĩrĩ na 33. Koguo 2012 nĩ ndaingĩrire gacĩra kau kaingagĩrwo nĩ andũ aya maraingĩrire, na nĩkĩo ndĩraiguire no nginya njũke nĩgetha twarĩrie na tũhonie bũrũri witũ, na nĩgetha maigue kuma kũrĩ mũndũ ũhĩtũkĩire ho. Mũndũ wothe ũranyitirwo nĩ ũndũ ũyũ akorwo akĩmenya atĩ kũrĩ andũ angĩ mathiĩte mbere. Na nĩ ũndũ ũcio ngwenda kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio wokire rĩ, tondũ nĩ wokire ihinda itarĩ ndĩrĩgĩrĩire, ndarĩ mũcemanio na kwarĩ Saturday, twakoretwo twaria ndagĩka 30 tu. Makinya Nanyuki nĩ manyua cai, mathiĩte mathiĩte Marsabit. Nĩ akũhũrĩire? Ĩĩ, nĩ ndamũhũrĩire ngĩmũria, mwĩko nĩ ndĩ tũranyua cai rĩu, tũthiĩte ũguo nĩgetha tũkinye mathaa mega tũgĩe na mission ya a whole week mathiĩte kũhunjia. Na rĩu ĩ rĩrĩa twagĩtiganire rĩ, thimũ yakwa ĩgĩthira mwaki, ngiuga nĩ ngũcoka nyũmba. Tũcokire kwaria, nĩ ndamenya me bara, ngiuga nĩ ngũmwarĩria hwainĩ makinya. Ngĩthiĩ mũcemanio, no rĩrĩa gwakinyire kĩndũ thaa 10 nĩ ndĩkirie mũcemanio rĩ, ngĩtua kũinũka rĩ, ngĩenda kũhũrĩra mũthuri ndĩmũrie ĩ wĩkũ, nĩgetha ngĩmenye 10:00 Yes, ndainũka ĩ, mũciĩ. ũrainũka, Mũndũ nĩ aragĩria andũ ũguo ũkĩinũka. Ngĩigua ndaroya thimũ. Ngĩhũrĩra andũ, ngĩanjia kũhũrĩra andũ, ngaigua mũndũ aigua mũgambo wakwa ahoria. Agatinia. Agacoka agekĩra rĩandĩko. Rĩu ngĩmũhũrĩra rĩngĩ nĩ rĩandĩko ndĩrĩigua. Ũngĩ nake nĩ rwĩmbo, ũngĩ nake nĩ ahoririe, na nĩ andũ very close, andũ hũragĩra makoya, andũ arĩa twĩtanĩtio nao, andũ arĩa tũrutaga, ngĩrigwo nĩkĩ gũthire. No gũgĩkinya handũ ngĩmenya atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ gũthũkie. Nĩ werire hena Ngĩĩra thĩna. Atĩrĩrĩ, nĩ gũthũkire, no ndirenda kwĩtĩkia. Na Nĩ weciri, no ndweciririe nĩkĩ? Ndieciragia. No nĩ wamenyaga gũtirĩ na thayũ. Gũtirĩ na thayũ, tondũ rĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũroya thimũ yakwa, no nĩ ndĩraigua atĩ ndathiĩ kũhũrĩra ũyũ rĩ, akarenga agekĩra rĩandĩko. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, na nĩ twaranagĩria rĩ, kana andũ othe marekĩra Rĩandĩko mandĩko? Agatũmĩra SMS. Ĩ, akandĩka SMS kana sound kana agekĩra rwĩmbo, rwĩmbo rũtararia ũhoro wa kũrathimwo mũno, rũraria ũhoro wa kũndiru na ngoro. Ngĩũka ngĩmenya nĩ gũthũkire, ngĩra driver atĩrĩrĩ, ta nĩ twĩke ũguo, ta nĩ tũhũre thimũ, ta hũra arĩ we. Ah, rĩrĩa ahũrĩire mũthuri wakwa akĩmwĩra ndorete Mĩrũ, ngĩmenya ti kwega. Ngĩmera naniĩ tũrore o tondũ ndaimĩte cukuru ĩtagwo Othaya Girls, nĩ twarĩkia mũcemanio, ngĩmera nĩ tũrore na gũkũ ĩ, tũrore rĩu ya Nyĩrĩ, na niĩ thiĩ ũguo ĩ, nĩ tũgĩcemanie nake Mĩrũ tondũ ndirĩ ndĩramenya nĩkĩ gũthire. Nake okorwo nĩ athiĩ Mĩrũ na gũtirĩ ũhoro wa gũthiĩ Mĩrũ na nĩ Saturday, rũciũ nĩ Tũgĩthiĩ twĩna Mĩrũ. Maũndũ mangĩ. Rĩu rĩrĩa twakinyire handũ rĩ, nĩguo ndahũrirwo nĩ my brother ũmwe, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ng'ania rĩ, nĩ magĩire mwana waku rĩ, nĩ magĩire na accident na magĩa na mũtino wa bara ĩ. Rĩu njetereire ũguo, ah, ngĩigua nĩ aracitacita, atanarĩkia akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na mwana waku rĩ, ng'ania rĩ, ndana survive. Ndanyitire thimũ ngari ĩthiĩte ũguo, ngĩnyuguta thimũ, ngĩnyita steering, ũyũ nake ũratwara akĩrigwo ngũtwara steering kũ, ngĩmĩroria ũguo, ngĩhingũra, ngiuma, akĩona nĩ ngũgaragara, akĩiga ngari hau, niĩ ngĩcoka bara gatagatĩ, ngĩgũithia ho tondũ ndiramenya Trauma. Ũguo ndaigua nĩkĩ ngĩgaragara na ngari nĩ iroka, andũ makiuma magĩkĩnjoya makĩnjiga, na gũgĩkorwo kũrĩ ũritũ mũnene mũno. Na o kahinda kau ndacokire kuoya thimũ rĩngĩ, tondũ rĩu nĩ akĩheana message, rĩu nĩ aramenya ti kwega, nĩ mbũrũrũ, no ithe nĩ ekwĩrĩtwo nĩkĩ egũthiaga Mĩrũ, no ndangĩnjĩrire tondũ ndoĩ harĩa ndĩ. Rĩu my brother ũcio magĩkĩaria na driver, ngĩgarũrwo, ngĩnyitanĩrwo nĩ andũ itoĩ, makĩndwara nginya gwakwa. Ũndũ thabarĩ ya Mĩrũ ĩgĩtĩra. Thabarĩ ya Mĩrũ ũrathiĩ kũ? Ithe rĩu ti ũcoke na thutha na ngũthiaga Nyĩrĩ, ngĩgĩtwarwo kĩrũ. Rĩrĩa ndakinyire njĩra ya kũingĩra gwitũ, ngĩkiuga mbu nene mũno, ngĩingĩra ngĩti kũu nakuo ngiugĩrĩria mũno, kuona ũndũ familia, kuona mũciĩ waku na gũcoka kuma Oh, nĩ ngĩgwa. kũrehaga. Ĩ, ah, ũkugĩrĩria ngia ya gatano, ũkũthiĩ uma ngia ya mbere, tondũ gũgoka gũcoka mũciĩ ũguo wothe ngacoka nĩ ndĩracoka njugĩrĩirie mũno na ngĩaragia, nditiga kwaria, no nĩ nyitĩtwo moko nĩgetha ndikarũge. Rĩu rĩrĩa ndĩrĩkiumio rĩ, kuma ũguo rĩ, no kũgwa ngĩoyanĩrwo, ngĩigwo nyũmba. Reke ngwĩre, kwarĩ thaa 10, ndacakaire, ngĩrĩra, ngĩrĩra nginya thaa 7 cia ũtukũ. Andũ magĩgĩũka magĩko ndatigire kũrĩra na kugĩrĩra, ti kũrĩra maithori. Nĩ mbu. Nĩ kwaria, kwaria, kwaria. Na ũndũ wa bata mũno, nĩ ũrigicĩirio nĩ andũ maragũteithia nĩgetha warie, warie, warie. Ndatigire kwaria, ti gũtiga kwaria, nĩ kũnoga. Rĩu rĩrĩa ndagĩtuĩki Nĩ ũnogire, Ĩ, nĩ rĩu- ũhũmire. Na ndingĩrĩa. Rĩu rĩrĩa ndakĩhũmire biũ rĩ, rĩu no nginya ũgĩkome, no ndũkũrĩa na ndũĩ kũrĩa ũrĩ. Rĩu rĩ, ngĩkĩrario nĩ andũ, nake ũrĩa nĩ athire na mwana ũngĩ e cukuru. Rĩu tũgĩkĩrara. Warĩ ciana Ciana 2. 2. Ĩ, ũcio nake nĩ e thukuru. Koguo rĩu watigwo na ũmwe Na at ũmwe that point. Ĩ, watigwo na ũmwe, no ũrĩa nĩ athire Mĩrũ agakĩonera kũhana. Rũciũ tũgĩcoka tũkĩonana kũrĩa, ah, magĩkĩrehe mwĩrĩ na ũtukũ ndeũkĩra ũtukũ kwĩigua ũguo hanini na ũkomete ũrigicĩirio nĩ andũ nĩgetha ndũgokĩre. Gũkĩra ũguo, reke ngwĩre, ũndũ wa mbere kũririkana mwana ndarĩ. Ũndũ rĩu Ĩ, yes. Ah, kwamboka uga, ng'ania ndarĩ ho. Na ũndũ ũcio wa ng'ania ndarĩ ho nĩ waikarire ihinda irara mũno. Ndwaikarire thikũ 2 na ndwaikarire thikũ 3, tondũ ũgaumagara ũthiĩ bara, ng'ania ndarĩ ho. Ũkaumagara ũcoke kanitha ĩrĩa warĩ, twarĩ gũkũ eho. Ũkaumagara ũthiĩ ũgacerere mamu wanyu, tuokaga gũkũ nake. Nake. Kaũndũ kau na nĩkĩo mwĩroreri ndĩrenda gũkwarĩria, ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ aciari aingĩ mũno marĩ hau ndarĩ na njũkĩte nguĩte ũhoro wa bata mũno nĩgetha nyũmĩrĩrie ngoro cianyu, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ũguo mũrona ngĩaria rĩ, ti kaũndũ ga itherũ, na no nginyagia ũigue kuma kũrĩ mũndũ ũhĩtũkĩire ho. Koguo tondũ nĩ ngoretwo, of course, ta rĩu hĩndĩ ya nĩ tũrona tondũ ikuũ ingĩ cikoretwo ciĩ maitho-inĩ maitũ. Ũkona ta rĩu wagweta ũguo, rĩu ũguo, mbica ĩyo wa paint ya ũguo wa react rĩ, ndaririkana, sorry to say, mamu wa mwanake ũrĩa ũrarĩ wa Murang'a wa Boniface nĩ aigua aiguaga ruo rũngĩhu Nĩũrarũiguaga na nĩ screen. Na nĩ screen-inĩ, yes. Nĩũrarũigua. Ũngĩ nake ndiũĩ nĩ wa Ojwang arũgamirie akĩmwĩka ũguo, amwĩka ũguo no kũgwa ngũire, no kũgwa ngũire. Koguo Agĩtwarwo thibitarĩ. Rĩu kũu nĩ gũcakaya, ĩyo nĩ Rĩu nĩ grief gũcaka- rĩu. Ĩyo rĩu nĩyo Na nĩ grief. ikaraga. Nĩ ikaraga. Nĩ tũgũkinya hau na rũu nĩ rũgendo tũgũthiĩ rũtarĩ rwa mũthenya ũmwe. Ndeto ici nĩ tũkwaria nĩgetha andũ mahone. Gĩtũmi nĩ ũndũ andũ aingĩ arĩa makũrigicagĩria matikũheaga nafasi ya gũcakaya. Mendaga program, maugaga program ya mathiko nĩ yathira wega. Gũtirĩ hĩndĩ program ya mathiko ĩthiraga wega. Ndĩthiraga wega kũrĩ ũrĩa ũkuĩrĩirwo, tondũ hau yathirĩra nĩho Nĩho wanjagia. Nĩ thabarĩ yanjĩrĩria. Ĩni, nĩ thabarĩ yanjĩrĩria arĩ wiki, tondũ mũingĩ nĩ wathiĩ na hau nĩ ndakorire. Koguo handũ haha hena gatĩna, handũ haha hena gathabarĩ tũkũbatara gũthiĩ nĩgetha bũrũri ũhone. Kwĩna maithori na kwĩna nditi, na nĩ ũndũ ũcio rĩ, rĩrĩa ndagĩcokire kĩroko rĩ, mwana ũcio ũngĩ akĩgĩrwo rĩrĩa okire rĩ, Cukuru. Rĩrĩa oka rĩ, ndamuona rĩ, na nĩ mũndũ mũgima arĩ form four, ndĩrenda kũmũnyita agĩikara thĩ ndĩramũĩ. Nĩ erirwo nĩkĩ? Nĩ Nĩ erirwo. Agĩrirwo nĩ arata akwa tondũ ndingĩamũgĩrire na ithe na kũrĩa. Koguo rĩu rĩrĩa okire, niĩ rĩrĩa ndamuonire ngĩigua ĩ ndĩrĩ o kuo, no ndĩrenda ikare haha ndĩmũhe irio na gĩciko, na nĩ mũndũ Ta mũgima, mwana. nĩgetha nyone ndĩna mwana nĩ ũndũ wa gap ĩno, na ndĩrĩ ĩrarealize biũ gap ĩno, tondũ no hĩndĩ nĩ hĩndĩ kĩronda kĩahutio. Nĩ hĩndĩ gĩkĩru, Ĩ, nĩ hĩndĩ kĩraura. Kĩroira kura, koguo gĩtirĩ kĩrahutio wega. Tũcoka tũgĩgĩthiĩ tũkĩmũiga, tũgĩcoka rĩu thabarĩ ya gũcakaya ĩgĩkĩanjĩrĩria. Grief began and the different, na ũtiganu wa grief, macakaya, maombolezi, kuomboleza kifo cha mpendwa. Nyambe njuge loss. Loss na Gĩthũngũ, kũrĩ arĩa manyitaga Gĩthũngũ, is a sense of deprivation. Nĩ watunyũkio kĩndũ. Nĩ gũtunyũkio, ndũnakĩneana. Kĩoyo kĩa hinya. Kĩoyo, kĩoyo kwa hinya. Kana nĩ mũndũ, kana nĩ kĩndũ, kana nĩ wĩra, kana nĩ Na ndũnorio without notice. O ndũnoheo rũtha, Ndũnaheo ndũnorio atĩrĩrĩ, rũtha. Tũkue ng'ania. Tukue ng'ania, ũkwenda ũrĩkũ? Wĩra ũhĩe. Ũkwenda atĩ tondũ korwo nĩ worio ũngĩuga we ũthiĩ, mwana atigwo. Ona nĩguo ũraiguaga aciari acio makiuga marĩrĩte mũno, makoiga atĩrĩrĩ, Narĩ ko. Narĩ ko nĩ niĩ ndathiĩ ndĩna mĩaka 50, athiĩ nĩkĩ na mĩaka 17, tondũ ndatũrĩte mũtũrĩre. Koguo rĩ, is a sense of deprivation, na nĩkĩo gĩkuũ kĩragwo atĩrĩ na Gĩkũyũ, gĩkuũ nĩ mũndũ ũkaga akaiya athiĩte Ta ũmwĩroreire mũici. Na ndangĩcoka na thutha. Ndarĩ ngia ya ribathi. Ndarĩ ngia ya reverse. Ũgacoka ũgoka ũkerwo atĩrĩrĩ, nĩ mandĩko na andũ arĩa marĩũka nĩ marĩkwĩra kiugo, na ndĩkĩrĩ mũhunjia, na mũthuri wakwa nĩ mũhunjia, na kiugo nĩ kĩragĩũka, tũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ mothe rĩ, rĩu hau no tũrĩkinya harĩa ũrĩkorwo ũkĩigua atĩrĩrĩ, ĩ kiugo gĩkĩ ndanakĩhunjia ĩ, no gĩtira make sense. It's not. No wanakĩhunjia. No wanera andũ. Ĩni, ona tiwe ũkĩhunjagia. Ũkaririkana ũthiĩte macaka ya kũndũ, maũndũ mothe marutaga wĩra kwa wega kũrĩ Kũrĩ arĩa mehokete ngoro. Ngai. Makiuga ũguo rĩ, we ũikarĩte ũkeka atĩ no ũyũ ndũraruta kwa wega, no ndũroiga, no nĩ kũrigwo ũrarigwo atĩrĩrĩ, haha wega ũriumĩra kũ? Mũtumia ũmwe okire akĩherera, akĩnjĩra, na nĩ andeithirie, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndĩrĩte mũno na ndiramuona rĩu Sunday ĩyo. Sunday ĩyo nĩguo kwarĩ kũritũ mũno. Ndona mũrata ũngĩ wakwa, ngũkĩra ngamwĩra, kairĩtu gaku nĩ karathire gake, ti gakwa, gaku karĩa twakuaga nako rĩ, nĩ karathire. Akanjia kũrĩra nani nganjia kũrĩra. A very healthy situation, no andũ matikoragwo na tolerance ya gweterera ũguo. Oh, arĩa magũthiũrũrũkĩirie. Niĩ nĩ ndaregire kũtigithio gũcakaya tondũ nĩ ndathomete counseling. Oh, Ngĩmenya he gapati gagũteithirie. Ĩni, ngĩmenya mũkũndigithia na mũndige. Mũkandige ndĩ wika. Kũrĩra rĩrĩa mwĩ gũkũ. Ah, Na tũrĩrĩraga na tũkanyua cai. Tukahaka mwate Blue Band. Twarĩraga na cai nganyua. Oh, at least nĩ wahotaga kũrũma kanyamũ. Ĩni, tondũ nĩ ndamenyaga magĩthiũrũrũkĩria makaga nyua, rĩa, ngarĩa kidogo. Tondũ mũtũrĩre waku ndwĩrũgama. Ah, ndwĩrũgama, no ndũgacoka ũrĩa warĩ. It's never going to be the It's same. never be to be. Rĩu rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩa rĩ, na nĩ marakena atĩ nĩ ndĩrarĩa ngĩnyuaga rĩ, mũtumia ũngĩ akaingĩra. Ũngĩ nake twatwarire mwana wanu nake. Aka ningĩ mũkanjĩrĩria. Ngariganĩrwo kuma irio, a very healthy state. So kũrĩra ũguo ũraiga grief, Ah, na grief kwaria. na ona kwaria. Yes. Koguo grief. Kaba wĩtwo dramatic. Yes, I applied a lot of drama in morning. Nĩ ngũrũgama ngwĩ haya along the way tũgĩkinya thikũ ya kana ya gatano rĩ, acio arutani kũrĩa arĩ secondary moka. moka na principal kũmuona ũguo rĩ, nĩ kũrũgama kũmwĩra kairĩtu gaku ona kahĩtũka gatirĩ ho, nake akanjia kũrĩra. That's the purpose of grief. Nake arĩra rĩ, akehũmĩrĩria ĩ, akanyitwo nĩ arutani ũrĩa wĩna hinya ĩ, tũgagĩikara thĩ na twarĩkia no tũkwaria. Nĩ tũgũcoka tuge kũrĩa arathiĩrĩire, no nĩ twamba gwĩka ũndũ wa grief. Tondũ ũcio nake ndamuona rĩ, no nĩ mwarimũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndakorirwo rĩu ngomete gĩtĩ-inĩ andũ matirĩ maroka, no nĩ maroka makaremwo nĩ kũingĩra nyũmba hĩndĩ ĩyo mũthenya wa mbere. Ndorio, nĩ ndaugire ndũmanĩrai ng'ania. No, watũmanĩrwo. Ndatũmanĩire mwarimũ principal kũrĩa athomaga primary, tondũ nĩ neighbor. Ngiuga ndũmanĩrai mũtumia wa ng'ania oke haha. Oka rĩ, akorire ngĩrĩra. Nake okire agĩciragia atĩrĩrĩ, ĩka hihi wakagũnda ahũrwo nĩ mũthuri. Ndarĩ aramenya. Ndoĩ. No hĩndĩ tuoka rĩu no ndaigua atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa Ũrĩa ndĩrenda kuona nĩ nĩ mũndũ ũrĩa warerire mwana wamũthomithirie. Nginya 8. Na na tũriganĩtie ũguo. Akĩra mũthuri wake atĩrĩ, wakagũnda nĩ anjĩta ĩ, auga ndũmanĩrwo ĩthiĩ. Mũthuri akĩmwĩra atĩrĩrĩ, no kue cũnja ũmwe. Gũtigakorwo kagũnda nĩ arutire Nĩ arutire mbara. Mũndũ aramenya. Agĩũka agĩikara hau, ndaramenya, ake atuĩke confused. Andũ nĩo marĩmwĩra, niĩ ndirĩmwĩra. Because I'm not accepting. Ũndũ ũrĩa ũretĩkia. Ndiĩ ndĩretĩkia. Akoria atĩrĩrĩ, ng'anie ho. Ithe wa ng'anie ho, mũtungatĩri ho, ng'anie ho, ũcio mwana ũcio ũngĩ ho. Akinya ũyũ akerwo ũcio nĩwe. Nake akarĩrarĩra no agacoka akanyita. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, no igua nĩ ndahota gũtigithia na gwĩtana. Na ndeta ũrĩa ndamenya ũcio nĩwe ndĩrenda kuo. Kaũndũ kau gakoragwo ge kega mũno. Na nĩko kandeithirie. No, rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũthenya wa mbere ũcio, haha nĩ atumia aya rĩrĩa makorirwo nĩ riboti ĩno, hau othe gũtirĩ ũtagerire. Oh, gathabarĩ kau. Hatirĩ ũtateire kĩongo, hatirĩ mũciari na mũthuri, gũtirĩ mwana maciaranĩirwo ona itũra. Rĩtambire kũigua ta rĩarekia. No na rĩarekia rĩtirekagia kabisa, no rĩrĩcoka rĩtuĩke compost. Na hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hena andũ, nĩgetha ũkĩruta wĩra ũyũ wĩmũrigicĩrie, nĩgetha ũhote gũthiĩ through. Ũngĩaga that, Ũtuĩkanie. ũtuĩkanie kĩrĩti kĩu, that particular moment, ndũngĩhota kũmũni wega. Na nĩkĩo ndoiga grief is a sense of loss. So crying is normal. It is very normal. Wailing is normal. No hĩndĩ ĩyo ti kũrĩra. Mũthenya wa mbere Nĩ gũtirĩ maithori. kugĩrĩria. Gũtirĩ maithori. Nĩ kwaria. Matiumaga. Nĩ kũkaya na kwaria na ke na ke ti ta ũranyita. But Nĩ ta wĩ it is- mũhũgũyu. Nĩ ta wĩ mũhũgũyu. But it's healthy. No rĩu andũ nĩ makinyaga hau ũkerwo ĩ tiga nĩ Ngai wĩkĩte na no we ndirarega. No. No ndũranyita. Tondũ ũrarigwo atĩrĩrĩ, noke anjĩke ũũ. Twĩ kĩrĩko nake. Nĩ ngũhoire mwana ũyũ kĩroko, Ngai ndangĩka ũũ. Rĩu ũkagĩa na nganja icio. No ona, na nĩkĩo Daudi e handũ oigaga atĩrĩrĩ wang'ethe, ona rĩrĩa ndagire gwĩtĩkia Mwathani, Thaburi 77, ona rĩrĩa ndacakaire, no ndetĩkĩtie. Daudi nĩoigire ũguo, ona rĩrĩa ndaririe ũguo, gũkũ no ndetĩkĩtie Ngai nĩwe. No ona ndetĩkia, no nginyagia ingĩoigire tondũ ndĩ mũndũ. Na ti atĩ ndietĩkĩtie, mũndũ acokaga akoima hau. Ũgacoka na nĩ ũgakinya handũ ngĩtinia rũgendo rũu. Nĩ ũgacoka Ngai agũtũrĩkĩrie kĩrĩti kĩu gĩothe, ũkinye mwena ũrĩa ũmwĩre thengiũ. Nĩ mĩaka twendi wahete. No karũgendo gaka kuma haha, nĩgetha ũkaiga thengiũ, ũcoke ũthiĩ ũkahonanie kũngĩ. Arĩa mokĩte gũgũcakaithia, ũigue nĩ macakaya, ũthiĩ ũmahonie. Nĩ karũgendo. Nĩ thabarĩ. No nĩ Na kega. na reke ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ kũmataga Andũ thabarĩ nĩ cia andũ nĩ itiganĩte. Nĩ Cia- itiganĩte. Cia kũcakaya, cia grief. Ĩyo nĩ grief rĩ. Itihananaga. Yes, nigetha twarĩkia hau njũke mourning, tondũ grief is a sense of loss, deprivation, na no ũdeprivewo mũndũ ũrĩa wendete, no ũdeprive, no ũtunywo a loss of opportunity in life, na no ũdeprivewo, tarora, a part of your body. No ũthiĩ theatre ume ũtarĩ uterus, Kũgũrũ, ume ũtarĩ- no ume ũtarĩ kũgũrũ, and you go through the same process of grief because a sense of loss. Na no deprive a relationship. Rĩu divorce. Divorce, they go through the same process. Yes, separation they go through. Mokagĩra ũguo mũndũ akauga, na rĩu ndirĩ mũhiku, na rĩu ndirĩ mũtumia. It's still the same, no andũ aingĩ matirĩ maramenya atĩ mũndũ matigana na mũthuri, process ĩno nĩ mathiaga through. Ke twambe tũhuhie. Eh, tũkĩhuhie. Tũikĩrie, tũcokererie thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Twaria Nĩ ũhoro wa kũhona tũrahona. Na tũrahona kũng'ethana na kĩndũ gĩgwĩtwo gĩkuũ na kĩeha, na tũguo aigua Dr. Ann anagerera thabarĩ ĩyo ĩrĩa andũ aingĩ thaa ici maragerera, kana nĩ tũmoĩ kana tũtimoĩ. It's a very nĩ gathabarĩ gaceke mũno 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 mũno, no kĩrĩti kĩu atũtarĩria, mũndũ nĩ atuĩkanagĩria, no nĩ harĩ makinya ũgũkinyũkia marĩa nĩ he bata mũno makinyũkie nĩgetha ũhote gũtuĩkanĩria. Twambe tũkunde tũmaĩ, tũcoke thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ndũkae gũthiĩ haraya. Good evening and welcome to the greatest show on earth. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Ooh, wase iko on. Kila game ina matter. Reconnect now. Dial *423#. Twendeni. Si niliwaambia tunataka kuanza ukulima eh? Eh, sasa hapa ndio tutajifunza ukulima wa mimea mbalimbali. Angalieni, angalia. Sasa tarehe 25, tarehe ngapi? 25. Hadi tarehe 26, hadi tarehe 26. 2025, 2025. Five. Kila mtu atakuja Wambugu Agricultural Training Center. Atakuja wapi? Wambugu Agricultural Training Center. Na malipo ni bure. Malipo ni Bure. Si mtakuja? Eh. It is your great opportunity to learn and create the best agricultural network. Entry is free. See you there. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV, tũkĩrung'a ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @KamemeTV Kenya, X @KamemeTV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tũgagĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, tũrathiĩ na mbere na kũria ũhoro wa kĩndũ gĩa gĩkũdeal na kana kũng'ethanĩra na gĩkuũ. Kĩa ruo, grief. Na nĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩrutanĩtie, nĩ kũrĩ gũcakaya, nĩ kũrĩ grief na nĩ gũkũringana level ĩrĩa, tondũ grief nĩ ĩrĩ levels. The more mũkuhanĩrĩirie na mũndũ, the more it's deeper, na ũiguaga ta wa, nĩ to, ona ti to tu nĩ tu, nĩ, I don't know how to explain it, eh? Tondũ na o toguo Dr. Ann aigire tũkĩanjĩrĩria, ũtakanyuĩrĩire ndoĩ kerita. Niĩ ta rĩu ruo rwa no nĩ ndĩrarelate, no ndingĩrũigua tondũ ndirĩ nda lose mwana, no mũciari ĩ, no maruo mau mothe nĩ matiganĩte, na nĩ aratũtarĩria ĩno nĩ thabarĩ, na nĩ njũĩ nĩ tũrĩgĩa nake na gĩikaro rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ, tondũ rĩu twĩ haha nĩ werwo riboti, nĩ waugĩrĩria na ũrĩa wothe gũthiaga na mbere, na andũ nĩ tofauti, Dr. Ann, tondũ he andũ makiraga ki. Is it also normal? Akamaka to an extent ndekwaria, egũkira ki. Yes, tugaga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa kwanjia gũcakaya rĩ, ũhana kĩndũ gĩtagwo, na tondũ ndĩ mwarimũ nĩ ngũcora rĩera-inĩ, na athikĩrĩria na eroreri akameme nĩ mũkuona ndambĩrĩria ũguo, ndeka ũguo, ndeka ũguo, ndeka ũguo, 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 nĩ ngũthondekete karatathi gaka, no ndingĩkuonia atĩ kwĩ kũndũ ũgũthiaga waikũrũka, wakinya harĩa thĩ, wacoka wanjĩrĩria gũthiĩ ũguo. Nĩ wona kanyamũ kau? Hĩndĩ ĩno woka kũheo message rĩ, wĩ haha ũgũthiaga maũndũ maku, no kwendia ũkwendagia, thimũ yahũrwo, koguo maũndũ maku nĩ megũthiaga wega, umire mũciĩ toguo ngugaga na twaranĩria. Na nĩ gũthiĩ wathiĩ marathiĩ. Mũcemanio. Na ndathiĩ mũcemanio na ndaria, nĩ tondũ nĩ tũkwaranĩria hwaĩ-inĩ ya na thimũ yathira kĩrĩa rĩ, ndĩ haha ũguo, all things are working okay until the time ndaigua thimũ ĩyo. Harĩa ndaiguĩra thimũ ĩyo rĩ, ndahana ta ndaingĩra kĩndũ gĩtagwo kĩharũrũka kĩa maĩ, waterfall. Nĩ ta rĩrĩ, nĩ ũrona ndururumo ũthiĩte, ũngĩthiĩ na magũrũ ndururumo ũkinye harĩa rĩu ĩkĩte atĩa? Ĩhana. Ĩ, ũkinye rĩu hau ndũracoka na igũrũ, nĩ gũikũrũka ũgũikũrũka. Gũthiĩ nĩ kĩharũrũka. Nĩ kĩharũrũka, no gũikũrũka ũikũrũke nginya ũkinye harĩa mũico. Wakinya harĩa mũico, Ngai agũteithia wega, mahinda mathiĩ wega, ningĩ ũcoke wanjie kwambata, ũcoke o harĩa warĩ. Nĩ ndĩrenda ũrore ũguo. No ũngĩkacoka rĩu no ũguo. Ũngĩgacoka haha ũtheke ũrĩa tũthekaga nĩ gathabarĩ. Rĩu andũ mendaga atĩrĩrĩ, o haha ũguo gũthiaga ũguo Ũkĩrie, rĩ, ũkĩranie. handũ ha ũikũrũke rĩ, ũrũge ndũngĩkĩrania. Na thikũ 2 na thikũ 3, andũ magathiĩ makiugaga atĩrĩ, ona nĩwe wĩna hinya mũno, nĩwe ũratũmĩrĩria hau. Thiaga ngamenya hena ũgwati. Oh, Tondũ there's danger. There's a lot of danger. Ũngĩthiĩ kũrũga harĩa ũguo, nĩ kũgwa ũkũgwa, na Ngai akoragwo abangĩte atĩ wanyita riboti ĩno rĩ, ũgũikũrũka as a process, itĩna gwa itĩna gwa itĩna, nginya ũkinye harĩa thĩ, nĩgetha ũcoke wanjĩrĩrie gwĩka atĩa? Kwambata, ũcoke o harĩa ũgakorwo harĩa warĩ. No ndũgacoka nomo. Ũgacoka harĩa ũtarĩ na ũyũ, no nĩ ũgacoka harĩa, tondũ rĩrĩ, nĩ ũkaingĩra gwaku ũkĩinaga ũhiũhĩte ũguo ũkiugaga, ndĩ mũcerere, ĩkai twacererwo atĩa? No hĩndĩ ĩno ũracakaya rĩ, ũthiaga gũkuhĩrĩria mũciĩ waku, ũkaigua ta hena itu rĩa kĩeha, tondũ nĩ gũikũrũka ũraikũrũka, ndũrĩ ũrakinya harĩa nĩgetha ũhote gwĩka atĩa? Kwambata. Nĩ tũke haha rĩu, ngũthiaga maũndũ makwa nginya ndakinya gĩikũrũko, waterfall. Ndakinya hau, ndanyita riboti, the first thing is shock. Nĩ kĩmako. Kĩmako. Na andũ mamakaga na njĩra itiganĩte. Na njĩra itiganĩte. Rĩu niĩ rĩ, ndamaka rĩ, nĩ kugĩrĩria na ugaga kwaria. mbu. Ngai, ndũngĩnjĩka ũguo, ũguo tiguo tweranire. Ũgakĩaria, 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 gũtingĩthiĩ ũguo, thiĩ mũmũrore, ĩ tiga kũnjĩra niĩ ndingĩtĩka. Mũndũ agoka akwĩra atĩrĩrĩ, ũũ nĩ Ngai. Ah, Karĩ ti we, Ngai, karĩ we ti Ngai, ti wathiĩ. Ngai. Andũ makona atĩrĩrĩ, ũũ nĩ ng'ani ũrĩa tũĩ ũhunjagia kiugo, ũmagĩrĩria andũ, ĩkagwathiĩ atĩa? It's normal. Nĩ stage ya mbere, shock. Kũrĩ ũngĩ nake acokwo ũguo rĩ, agakira ki, nĩ aga energy, nĩ kĩmako. Tũgĩtaga rĩrĩ ti kĩmako, tũgĩtaga rĩrĩ ituĩka, atuĩke ĩhĩ itua nda. Nĩ kĩu nĩkĩo Gĩkũyũ. Ĩ, gũtuĩka nda. Atuĩkĩra aga energy na aga ciugo, akira. Kai. Nĩ ũranyita? Ndĩrakũnyita. Rĩu rĩ, amaka anyitũkio, amaka arigwo nĩ kĩĩ kĩu aigua, amba igua ta atanaigua biũ, amacokerithia wĩna ma. Rĩa kerĩ. Hũrai thimũ ĩyo wega. Nĩ atĩa mũranjĩra? Anjĩrire ndegũthiĩ maandamano. Tũkwarĩtie ndagĩka 15. Auma wĩra, maũndũ maya mothe rĩ, nĩ mekĩkaga. Arĩkia ũguo rĩ, atuĩka shock, harĩa arĩ anjia kwĩiguĩra rĩ, agatuĩka numb. No tũraikũrũka. No tũthiĩte rĩu. Numb nĩ kũganda. Emotions ikaganda. Akaganda, agatuĩkĩra akaganda emotions. Nĩ ũrĩ waganda handũ, na ũngĩganda guoko ona ũkunywo ndũngĩigua. Rĩu no tũrathiĩ. No tũrathiĩ. Rĩu mũndũ ũkũnjũragia atĩrĩrĩ, ararega kwaria nĩkĩ? Akira nĩkĩ? Kagandire. Na ndanaganda mwĩrĩ, agandire Agandire na emotions. thĩinĩ. Wow. Haya, tũrathiĩ na mbere na kwanĩria na Dr. Ann Kagunda twaria ũhoro wa kĩndũ gĩtũ kũng'ethanĩra na gĩkuũ na mũno makĩria agĩtũtarĩria process ĩrĩa mũndũ ageragĩra tondũ andũ ũrĩa tũmbĩtwo na nĩngũmũria nginya ũhoro wa arũme tondũ arũme nao nĩ tofauti na nĩngũmũria if gender applies tondũ does. arũme na atumia nao It nĩ- does. nĩ marĩ njĩra cia gũcakaya tofauti. No ngũmenyithie ciĩgiĩ Sawa Milking Jelly, maguta ma Sawa Milking Jelly nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ mega ma gũkama, nĩ mega kũrĩ moko maku na nĩ 100% natural na nĩ makoragwo marĩ soft magatigĩrĩra ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria. Na maguta ma Sawa Milking Jelly monekaga thĩinĩ wa gĩthimo gĩa 290 ml na 50 ml, koguo no ũhote kũgũra na gĩthimi gĩothe. Na ũhoro mwega wa Sawa Milking Jelly nĩ atĩ nĩ mega, nĩ magũteithagĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ wakama wega ũgĩtũmĩra maguta maya ma Sawa Milking Jelly, na nĩ mega, nĩ mamenyagĩrĩra moko maku. Tugakiuga Sawa Milking Jelly because smoother milking starts with a gentler touch. Tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kũng'ethanĩra na loss. Na rĩu o mũndũ wothe ariaktaga na njĩra tiganĩte. Ũcio wa gũkira nake, ũcio wa gũkira nĩ gũkira ki na no wage kwaria. Nĩ arona ũrĩa kũrathiĩ no ndarĩ, mũtirĩmenya harĩa arĩ tondũ nake ombĩtwo ũguo. Na warũme? Na warũme rĩ, tondũ nĩ nyonaga ta gender nĩ playaga part nĩ nene play a mũno. part. No ũririkane ũrĩa mũndũrũme ombĩtwo harĩa ndanakũririkania Genesis 2:15 atĩ Ngai akĩoya mũndũrũme ũrĩa ombĩte akĩmũiga thĩinĩ wa mũgũnda Mũgũnda wa Eden. Eden ekage atĩa? Aũrĩmage na ũmenyagĩrĩre. Koguo meciria ma kũgitĩra nĩ makoragwo thĩinĩ wa mũndũrũme mũno. Angĩkorwo riboti nĩ yatũkinyĩra atĩ mwana nĩ athiĩ nena ithe na nyina, mũndũrũme nĩ ahiũhaga kuga atĩrĩrĩ, ihinda rĩa kũgitĩra bamĩrĩ yakwa nĩ rĩrĩ. Wa mbere nĩ aramenya nĩ gwathiĩ ũguo, nĩ atuĩkagĩra. No mũndũrũme angĩkorwo nĩ arĩkinya handũ arĩre rĩ, matirĩraga makĩria ya ndagĩka 5. Kũrĩra kwao nĩ kũrĩ gũtinio. No, Arĩraga nĩ maũndũ. Ĩ, na arũme matirekaga mũndũrũme ũngĩ arĩre. Nĩo mamũgiragia? Mokaga makamũgitĩra ũguo arĩre mamũhumbĩrĩte. Oh, yeah. Tondũ nĩ mũndũrũme. Nake rĩu harĩa arĩita maithori mahoti maingĩ amaita ũguo agirĩka hau bas. Nĩũguo. Hakiri ciake ikamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩa kũrũgama ta mũndũrũme. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ona mũtumia wake nĩ kuoyanĩrwo aroyanĩrwo, nĩ aiguaga ta arorwo mũno, akona nĩwe ũbatiĩ kũmuoya tondũ nĩ mũciĩ wake. Na hau Ngai akamũhe grace, agakorwo ona nĩ mathiaga kamĩti ya mwana wao. Nĩwe ũrĩiyĩra mbica cia mwana, nĩwe ũrĩiyĩra mwana aciarirwo rĩ, we ndũramenya. No tondũ mũciĩ ũcio nĩ wake, maũndũ ma gender, mũndũrũme na mũtumia. No rĩu rĩ, harĩ mũtumia rĩ, mwana ũyũ akomire nda yaku mĩeri 9. It's not the same. Mũgĩthiĩ kahinda wĩ nake, ũgĩkoma wĩ nake. Harĩa mwana athiĩra harĩ mũtumia rĩ, mũtumia nĩ aiguaga gwĩ kĩndũ gĩathiĩ. No mũndũrũme ndangĩigua gwĩ kĩndũ gĩathiĩ. Oh, really? Number 2, na nĩho ndeto ĩno ya gender ibuku rĩrĩ ũkwaragia ũhoro waguo. Andũ nĩ mathome. Nĩ njarĩtie ũhoro ũcio ngoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno mũndũrũme aigua ũguo rĩ, harĩa arĩtuĩka emotional ihinda inini rĩ, hakiri cia mũndũrũme ũrĩa ciũmbĩtwo rĩ, nĩ ihotaga gũ separate facts and emotions. Nĩ oigaga atĩrĩrĩ, nĩ ndacakaya, rĩu nĩ ihinda rĩa kũbanga. Tondũ nĩ agĩthire. Tondũ nĩ It's a fact, ndarĩ ho. Mũtumia ũngĩ anjĩraga mũthuri wake okaga kũmwĩra atĩrĩrĩ, no nginya twĩtĩkĩre. Akaigua atĩrĩrĩ, ithe wa ng'ania. No nginya. Ũranjĩra twĩtĩkĩre kĩ? Kĩ? Nĩ ũĩ nĩkĩ tũretĩkĩra? Rĩu you are you so emotional and it's We normal. Ũraigua pati yaku ĩ kaburi, ti mwana wĩ kaburi. Nĩwe. He He gĩcere gĩaku. Gĩcere we ti gĩaku, we pati yaku ĩ harĩa ũranjĩra twĩtĩkĩre ndĩ harĩa korenda gũthika. Rĩu nake mũthuri araiga atĩrĩrĩ, nĩ gũthiaga ũguo maũndũ nĩ manjagia kuga atĩrĩrĩ, athuri, nĩ gũthiaga ũguo tondũ mũtumia nĩ ahotekire, no nginya onanie ena hinya. Koguo haha nĩ ũndũ wa point ya kerĩ, Wang'ethe, ũririkane mũno, arũme nĩ mahotaga kũgayũkania meigwi na maũndũ marĩa marekĩka. Marekĩka. Akoiga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndĩ na hinya ngũrũgamĩrĩra, okorwo kwĩna ciana ingĩ irarĩra, ndangĩrĩrania nacio, ariuga nĩ arĩcinyitĩrĩra. Na mũno mũno mũndũrũme anyitagĩrĩra mũtumia wake. Andũ arĩa angĩ manyitaga ciana, nowe maitho make maikaraga makĩrora. Rĩu agoka gũkora atĩrĩrĩ, atĩ we must accept the reality. Ĩrĩkũ? Ndũngĩmũigua akwaria ũmwĩroreire, tondũ nawe rĩ, mũndũ ũyũ nĩ thakame yarĩ thĩinĩ waku. Koguo mũciari, mũtumia na mwana, koguo mũndũrũme no nginya arũgame. Nao atumia macokaga kuona ta athuri mataracakaya. Nĩ macakayaga, kuonania nĩkuo matekaga atĩa? Matonanagia. Na agĩcakaya, we nĩwe acakayagĩra mũno. Nĩ ũrĩa ũhotirwo. Nĩ ũrĩa ũhotirwo, na wahotwo mũno, ona atarĩ we ũrahoteka, ndakũmĩrĩirie enough, akeĩkĩra hinya, in the process akaga gũcakaya. Ũkona thutha ũcio rĩ, nĩkĩo wonaga mũthuri wanyuaga kana ũtanyuaga acokerera akanyua mũno. Andũ makaiga atĩrĩrĩ, rĩu ũyũ arokĩnyuĩte, mwana wake e mocarĩ, ti kwenda arenda ũguo nĩguo ĩ aranyita emotion ciake agacikia na kũu, na no akorwo agĩthira njĩra ĩtarĩ njega, no nĩ njĩra ya gũcaka, tondũ ndahotire gũcakaya. Rĩrĩa gwacakaya. Gwacakayagwo openly, no nginya ehithe nĩ mũndũrũme. Na nĩkĩo wonaga nĩ gũcoka gũkagĩa na moritũ ma mwĩrĩ na moritũ ma... No mũtumia, nĩ ũndũ wa kugĩrĩria harĩa Nĩ na ahotaga gũthiũrũrũkĩrio nĩ atumia, akahota kuga nĩ atũrĩkagia kĩrĩti na ihenya. Ĩĩ, magacoka rĩrĩa ahurũka makauga atĩ ona niĩ rĩ, anga mwaka wa 2204 rĩ, nĩ ndarucire mwanake wakwa. Atumia makanjia kũruta story. O nĩ magayanaga. Ĩni, makanjia kwaria kũrĩa atumia maugaga atĩ nĩ kũgayana ngoro, anga nĩ kwenyũranĩra Ĩĩ, nĩ ngoro. kwenyũranĩra ngoro. Ona ũngĩ nakaiga atĩrĩrĩ, ona nĩ kairĩtu gakwa ndakagĩire ĩ, ona ndiaumire nako Maternity. Aya, ũkanjia kuuga atĩrĩrĩ, aya, tuge to niĩ. No arũme matingĩikara thĩ manjie kwaria cia bamĩrĩ yao. Mũndũrũme arũgamaga akiugaga atĩrĩrĩ, I am in So then control. it becomes, ĩgatuĩka ũritũ mũno Ũritũ thutha mũno, ũcio. Ũritũ mũno ũgoka, tondũ gĩkuũ nĩ gĩkuũ, ũthiũ ũrĩa Na ndarawona. gĩtithuraga Gĩtithura- gender. no, ũthiũ ũrĩa Na ruo nĩ ruo. Na ruo nĩ ruo, na mwana wake na ũthiũ ũrĩa ndarawona. Koguo ingĩũmĩrĩria eroreri atĩrĩrĩ, nĩ wega kũgĩa na ihinda rĩa kwaria. Ona wĩ mũndũrũme ũkĩiguaga nĩ ũrenda mũciĩ waku wonekane wĩ in control, nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku wa harĩa Wa thutha, thutha. Ndeto ĩrĩa no nginya nĩgetha maithori tatiga wĩigue maithori ma mũtumia nĩ kuma moimaga, maithori ma mũndũrũme macokaga na nda, nda. Nĩgetha matikana kũrĩa, nĩgetha moime rĩ, etha ũrĩa ũngĩhota kwaria. Haya, tugire nĩ kũrĩ niĩ Tiga kũmaka. Nĩ tondũ ici nĩ ndeto tũhĩtũkagĩra, na Ngai nĩ aheanaga neema. Na njuga gũtirĩ mũndũ ũkũharagĩria. Atĩ- Ona ũngĩthoma mabuku maigana Ona atĩa. mwana angĩkorwo e mũrwaru kana mũndũ waku akorwo e mũrwaru, atige nĩ I nĩ saw prepare. oye, now I understand. Kiumia gĩkĩ gĩkĩanjĩrĩria hena prince of something aretagwo the sleeping prince, agĩire accident mwaka wa, it's like been 20 years ago, nĩ wa Saudi Arabia. Ithe aramũigĩte macini-inĩ 20 years ya ICU, no arĩ na mwĩhoko tondũ gwatuĩkaga nĩ athongaga hanini rĩmwe aka move. Nĩ aratuĩkanire. Tũgĩũkĩra mande rũcinĩ nĩguo atuĩkanire. Akoretwo ICU all those years, ithe aregete nake. Aregete nake tondũ nĩ mwana wake, na akona kaba nyendie nginya everything I have, mwana wakwa, tondũ mũndũ ũmwe aiguaga no nginya ngitĩre Ũndũ ũrĩa Ngai ahete. Na rĩu ĩ, ndarenda mwana ũyũ atuĩkane nĩ amenya nyina egũtigwo na thĩna wa nyina. Koguo korwo mwana ũyũ no ahote gũikara haha nyina ahote gũthiĩ wega. No igua no kũrigitĩra aragitĩra mũciĩ wake. Aragitĩra. Nake na harĩa aratuĩkanĩire ona mĩaka ĩyo yothe. Rĩu twĩ grieving. Mourning ĩcokaga yũkae. Mourning nĩ rĩrĩ, the tasks that you must perform. Maũndũ marĩa no nginya wĩke. Grief is a process. Okay. Mourning nĩ maũndũ marĩa no No nginya wĩke. ũhingie. The task you must perform nĩgetha umĩre harĩa. Na nĩ marĩa marĩa tũgũikũrũkaga namo. Makũikũrũka nako. Shock. Nĩ watuĩka numb, ndũraria, no Ndũraria. nĩ ũrĩcoka warie. Ũgaikaikũrũka ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo anger. Kũrakara. Ũkarakarĩra Ngai. Andũ aingĩ marakaragĩra Ngai. Angĩ nao marakaragĩra thibitarĩ. Angĩ nao Nĩ ndereba ũratwara atwaraga Yes. ngari. Na nĩkĩo andũ haha hena ũritũ mũingĩ mũno rĩrĩa ciana ciakuĩra bara. Andũ haha no mahiũhe kwaga gũcakaya mathiĩ raini ya marakara. Kũrĩ cukuru. Kũrĩ cukuru. Kũrĩ arimũ. Mwana ũkuĩrĩire thukuru, mwana ũkuĩrĩire thibitarĩ, naci matiĩkire. Rĩu handũ ha gũcakaya ũkanyita marakara rĩu ũkamaroria harĩa, ũkamba ũkanyita gũcakaya ũgakũiga harĩa. Wambe ũdeal nao. Wambe ũndiru na haha, no reke ngwĩre thutha ũyũ No ũrĩmoya. Harĩa no ũgacoka. Harĩa hathira no ũgacoka. No ũrĩcoka gũcakaya. Nĩgetha ũhone. No ũgwati nĩ atĩrĩrĩ, ũgacakaya wĩ wiki. Ngai akoragwo And the- abangĩte Kĩndũ atĩrĩrĩ. funny nĩ rĩrĩ, gũtirĩ process, gũtirĩ ndĩrĩ mũtaratara. Aca ndĩrĩ. Koguo he mũndũ ambaga gũthiĩ marakara-inĩ. No rĩu niĩ ndĩ counselor rĩ, ndeithagia andũ moka tondũ thutha ũcio Ngai nĩ aheire na nĩ hingũrĩte a counseling center. Na andũ aingĩ arĩa manjethaga mũndũ akuĩrwo, ta rĩu he mũtumia ũrakuĩrĩirwo nĩ mwana Germany. Marathiĩte anake acio gũtubĩra. Marakuire marĩ erĩ. Mwĩrĩ ũcio ũngĩkarehwo. Rĩu thikĩ maka eja na nĩ tũĩ mũtumia ũngĩ ũkoragwo anga kũĩ wahĩtũkĩire haha Reke etagwo tũmwĩre. Akagũnda. Nĩ njethagwo mũno. No niĩ makoragwo magĩciria ta ndĩ na ndawa ya kũmahe. No ũhoro wa gũ cancel ũhoro wa mũndũ ũkuĩrĩirwo, it is an issue ya gũthiania nake. O mũthenya. Walk alongside that person. Tondũ gũcakaya gũtirĩ ndawa ĩngĩgũrwo chemist ĩnine ruo rũrũ. No. Gũtirĩ cindano ũngĩthecwo rũthire ĩnine ruo rũrũ. Nĩ time na Ngai ũkaga akĩninaga na mũndũ ũhĩtũkĩire haha nĩ arekĩra right. Atĩ nĩ Ngai ũkaga tondũ nĩwe waigire nĩ kũrĩkuagwo Adamu ehia. Nake nowe ũkoragwo na ndawa. Rĩu atwaranaga na andũ aya time and again. Na rĩu nĩ njũĩ nĩ ndathire rũgendo na nĩ njũĩ kũrĩa ndutire na ũrĩa twathire na harĩa ndaumĩrĩire. Atĩ ũmũthĩ no hote kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, no ndĩ hau ũguo ndendaga mũndũ ũkũnjĩra atĩrĩrĩ. No ũkaumĩra. Harĩ maũndũ merĩ ndendaga. Aha. Ndendaga mũno mũndũ ũhĩtũkĩire haha. Nĩ wonire? No wona woka ũnjĩre atĩrĩrĩ, rĩu ĩ niĩ rĩ, my father in law nĩ akuire ĩ na nĩ We wendaga mũndũ Ngoro ngaiga ũkuithĩtie atĩrĩrĩ, mwana. Ah, ndũramenya. Ũngĩ akanjĩra atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa nĩ athire mĩaka 20. Ngamenya, ah, ndethaga rĩrĩ ũyũ. Nĩ wahotire kuona mũndũ wa Nĩ mokire. Nĩ mokire. Koguo mũndũ ũthiĩrĩire haha ethaga ũyũ. Na nĩkĩo ingĩũka njĩrwo he mũtumia ũrarĩra nĩ mwana, njũragia arĩ ha. Nengerai namba ciake. Kũnyona tu aigue nĩ ndahĩtũkĩire ona hatarĩ ciugo. Ngoraga enyitanĩirie ũguo, aigua akandora, agatheka, agacimaira makorania Ngai karacimaira. Ndathire Amerika, ndathi Boston, njethagĩrwo atumia acio othe. Ũngĩ nake mwana Boston, aengĩnjĩte mũirĩtu magĩgĩthiĩ gũcera marĩ moke mabange ũhiki. Mathiĩ rĩ, akiuga atĩrĩrĩ nĩ egũthiĩ kahinda tondũ marĩ iria-inĩ. Makĩinũka rĩu kũrĩa maikaraga rĩ, nĩgetha macoke mathiĩ moe mĩrigo macoke after 1 week. Akiuga atĩ reke njoke, niĩ ndigũthiĩ kahinda, ngũthiĩ kũrĩa iria-inĩ, ndigũtinda ngĩthiĩ kahinda. Athiĩ ũguo rĩ, tsunami ĩgĩũka. Agĩkuo nĩ Mũirĩtu maĩ. atigirwo hau. Nyina rĩ, aikarĩte mĩeri ĩna, ngĩrandi Boston. Wang'ethe, manjetereire kũnjeterera. Ndathiĩ ndatwarĩrwo mũtumia ũcio rĩ, nĩ aregaga kũnjarĩria. Rumu ya mwanake ũcio rĩ, ndarĩ amĩingĩra. Ĩtũraga ũrĩa yarĩ the last day. Na atũraga etereire mwana wake nĩ agacoka. Agacoka. Ũcio rĩu we ndinayo. Ndinayo nene. Ngĩtwarwo mbere, ngĩmũhe story yakwa, agĩikara wega. Agĩtira. Akĩ brighten. Twaririe, tũgĩthiĩ tũgĩthiĩ nginya tũkĩambata upstairs. Ngĩmwĩra ũka tũthiĩ rumu ya mwarĩ mũrũguo. Twathiĩ kwarĩria, tũkĩmĩhingũra, akĩnjĩra niĩ ndindaingĩra. Niĩ ndaugire ndikamĩingĩra, ngĩmwĩra ingĩra. Twathiĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩkuo gũkũ, ici nĩcio indo o ũrĩa atigĩte the last day. Nginya gakuo kacurĩtio gatirĩ kahuti. Ngĩmwĩra rĩu arĩ ndĩrenda twarĩrie mũrũguo tondũ no age gũga, niĩ ndiramwĩra ndagacoka ndagatuĩkane, no age gũgaco, rĩu ndĩrenda ndĩ haha rĩ ta mwarĩrie. Agĩkĩtindĩka akĩanjia kũmwarĩria, na nĩ Amerika, akĩanjia kũmwa akĩmwĩra nĩ njũĩ ndũgacoka, no nokorwo ndũgacoka, ici nguo ciaku ngĩcibanga kĩ thiĩ wega. Ngĩmwĩra mwĩre bye, mwĩre bye. Haiya, tũgĩcoka gũikũrũka rĩ, twetereirwo nĩ andũ kararia kararia. Rĩu ningĩ tũkĩrerwo cai nĩ ithuĩ acio tũrahoya tũkĩaragia, makĩnjũria nĩkĩ weka. Ngĩmera gũtirĩ ũndũ ndeka. No thabarĩ yakwa nĩ ndagayana thabarĩ nayo. Twanjĩrĩria twathire rũgendo nginya mũtumia ũcio agĩcoka wĩra, agĩũka Kenya na akĩnjĩta. Doctor, tondũ nĩnjũĩ mathaa maitũ nĩ mathiĩ na Rĩu nĩ tũtingĩrĩkia rĩ. magĩthire. Rĩu nĩ tũkũhona. Watuĩkanirie kĩrĩti after ĩkũringana na nĩ harĩa ũgĩkinya after how long waigire nao nĩ umĩte danger zone, tondũ nĩ njũĩ kũriganĩrwo ndũriganagĩrwo, nĩ kũrĩ Ndwĩriganĩrwo triggers, nĩ mwana, nĩ ndwĩriganĩrwo nĩ ũrĩraga. mũthuri, ndwĩriganĩrwo nĩ neighbor. Yaku kĩrĩti gĩakũire how long? Kĩoire rĩu rĩ, nĩ thũraga gũkĩhe mĩaka. Tondũ ũngĩhota. No about wang'ethe tũgũtigĩtie mũndũ ũyũ nĩ arakara. Tuma nĩ kwĩyenga. Acoke ikũrũke kidogo. Athiĩ stage ĩngĩ ya bargain. Oh, nĩ anjia ya kuga kũbargain. Atĩrĩrĩ, ta ko mwana ũcio ndathiĩte ĩ, ndangĩakuire. Ta ko nĩ twamũcenjetie thibitarĩ rĩ, ndangĩakuire. Ta ko matiathiaga. Ĩyo ĩtagwo bargain. Arĩkia bargain, acokaga agaikũrũka. Agathiĩ kũ? Harĩa kĩanda piũ tũhetaga the valley of the shadow of death. Nĩ harĩa rĩu nona gĩtina aka face reality, nĩ gwathire ũguo na mwana ũyũ wakwa ndagacoka. Akehingĩra kaũndũ gake mwenyewe, akendaga gũtinda arĩ wiki, agathiĩ into his or her own world, a reflect nĩgetha ahote kuga atĩrĩrĩ, mwana wakwa gũthiĩ, mũthuri wakwa gũthiĩ na kwaga gũgacoka rĩ, ũguo nĩ kuga atĩa? Ũkona rĩngĩ ndararia na andũ, arathiĩ kanitha acokete nyũmba, araigua andũ nĩ maroka orĩte. Aikara angĩkorwo na mũndũ ũkũhota kũmũhĩtũkĩria rĩ, tondũ maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, ũngĩhĩtũkĩra mũkuru ti gũtũra nĩ kũhĩtũ Ngai na revelation no guũrio atĩ ndeto cia gĩkuũ ti gũtũra tũtũraga ho. Thaburi 84 mũhari wa 5 ugaga atĩrĩrĩ, atĩ acio athingu rĩ, rĩrĩa mekũhungura gĩtuamba gĩa kĩrĩro, gĩkĩ nĩ gĩtuamba gĩa kĩrĩro, magĩtuaga kũndũ kwĩna ithima, makaya kwĩongerera hinya, magakinya harĩ Ngai. Thikĩrĩria, gĩtitũragwo harĩa, gĩtitũragwo. Warĩkia hau, ũngĩgĩa na ũhoro wa gũthiĩ ũguo rĩ, nĩ ũgũcoka wanjie kwambata. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, no story ĩno rĩ, mũndũ athiaga ũmũthĩ ũkona ta wa uma mwega wa ng'ethe. Ningĩ rũciũ ũkagaragara. Rũciũ ũgacemania na kana mathomaga nake. Wakũririkana. Ehe, ũgacoka zero. Mũndũ aikaraga ũguo graph Nĩ ĩthiaga. seesaw. Ĩ, eroreri, mũndũ athiaga akaigua ta ararĩ mwega ira, ũmũthĩ akaigua ta acoka zero, ta acoka o harĩa kaburi kana acoka mũthenya wa mbere. It's the normal pattern. Ndũrĩ ũndũ ũhĩtĩtie ũngĩigua ta wacoka, tondũ ndeto ĩno nĩ ya human relationship, ndĩngĩthira na mũthenya wa mbere. Dr. Ann. Kĩndĩ mahe mahinda Mahe makwa. namba na Amba ũtige mahinda. ndĩmere nĩ ndaikarire na nĩ ndarĩrire, no nĩ ndaikarire wega ta mwaka na nuthu ndirikanaga. Oh, okay. Ngĩcoka ngĩanjia kũigua haiya maũndũ marĩa ndatunyĩtwo, tondũ kwĩ maũndũ mũndũ atunyagwo. Nĩ ũtunyagwo gĩkeno, ũgatunywo mahoya, andũ makĩhoya Ũmaroraga ũguo. Makiuga atĩrĩrĩ, Ngai witũ ũrĩ igũrũ, we ũtũraga matu-inĩ, ũkamenya kũrĩ mũndũ wakwa wĩ igũrũ wĩ mwega, ũkarigwo nĩ mwega na njĩra ĩrĩkũ haha. Ũgathiĩ ũguo ũkaigua haiya, ũgatunywo nyĩmbo yu mwema bwana, rwĩmbo rũu nĩ ndwarigagwo nĩ mwega atĩa. Ngĩanjia mũthenya ndonire nĩ ndaina rĩu, haha nĩho mũthenya ndonire nĩ ndaina rwĩmbo rwarĩka, ngĩmenya kĩrĩti gĩatuĩka. Nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno nĩ magera maũndũ maya, nĩ njũĩ nĩ tũrĩgĩa na gĩikaro kĩngĩ. Nĩtũrĩgĩa. Ici itihinyaga. Thank Mũndũ angĩkuona atĩa, angĩkũhũrĩra thimũ atĩa? Rĩu ĩroreri, mũndũ ũngĩenda gũteithio no anyone na namba yakwa. Mahe harĩa namba tu. 0726 244 375. Ĩno 0726 244 375. Ngoragwo Kĩrĩnyaga, ndutanaga Moi, nĩ ndĩ counseling center, nĩ ndeithagia andũ tondũ hau ndagerire ti niĩ nderutire, nĩ Ngai wandutire. Na bũrũri witũ ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, gĩai na hinya na mũtikae kũrĩra kĩrĩti-inĩ gĩa gĩkuũ. Nĩ kumagwo na nĩ kũhonagwo tondũ nĩ ndahonire. Ningĩ rĩ, ũhoro wanyu nĩ ũkagĩrĩra thutha-inĩ. Tiga kũreka maithori maku maitĩke, kwĩna Ngai. Kĩrĩro nĩ gĩa kũrarĩrĩra ũtukũ, rũcinĩ nĩ kũrĩgĩa gĩkeno. Shalom na bũrũri witũ, gĩai na hinya na Ngai amũrathime. Thank you very much. Ndirĩ ũndũ ngũrutaruta kana nguongerera. Ũcio nĩ Dr. Ann Kagunda. Mũndũ wothe ũragerera gathabarĩ kau karitũ, gĩa na hinya na wĩyũmĩrĩrie, no kũrĩthererũka kĩrĩtini tũgũtuĩkania, no ndũgatuĩkanie wĩ wika. Nĩ wega ũnyitĩrĩrwo nĩ arata, nĩ wega ũnyitĩrĩrwo nĩ family, no ũngĩetha mũtarani kana ona Dr. Ann we mwenyewe no ũkorwo ũkĩhota gũkorwo ũkĩmũkinyĩra. Twambe tũikire tũgĩcokereria, tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Dr. Ngatia, nĩ obstetrician na gynecologist, nĩgetha twarie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo cesarean section kana kũgĩa na kũgĩa mwana na njĩra ya gũthĩnjwo. Ndũkae kũnyegenyũra mũtambo, twacokerio thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Ooh, wase iko on. Kila game ina matter. Reconnect now. Dial star 423 hash. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama skiza tune yako, dial star 811 star 630 hash. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi tũrarĩma itunda rĩa matomoko kana custard apple. Itomoka rĩciaraga ta mũtĩ ũtarĩagwo. Wona warĩhũnia kila kitu, ĩciaraga ta mũtĩ ũtarĩagwo. Na nĩ rĩendetwo mũno nginya nĩ kana, ona kana ũngĩkanengere.